Arĩ thikũ ya mbere ya macaria ma timu ya Kenya Police, ũcindani nĩ wonekanire ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũkũ mahenya-inĩ maingĩ ateng'eri makĩgatĩra tigiti wa kũingĩra kĩrĩka rĩa finals mũthenya wa rũciũ. Ihenya rĩa mita 10,000 mwena wa Nyarari na rĩrĩa riuma ikĩrĩka rĩa finals, Stars Ndiwa nĩ wohotanire akiumũthwo nĩ Lydia Rotich na Daisy Lagat. Ũkĩringithania na ikĩro cia ũgitĩri iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Police nĩ ĩkorwo ĩhete wĩra makĩria ma ateng'eri arĩa aingĩ, na koguo rĩrĩa matũngana kĩharo makorwo makĩng'ethanĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ihenya rĩa mita 5,000 ateng'eri James Kibet, Timothy Katam, Isaiah Koech, Josephat Bolt, mũteng'eri Bethwel Belgin, handũ-inĩ hangĩ aingĩ nĩo megatire tigiti wa kũingĩra kĩrĩka rĩa finals mũthenya wa rũciũ. Ihenya rĩa mita 1,500 mwena wa arũme nĩ aingĩ maingĩrĩire kĩrĩka rĩa finals, kuona nĩ megũkinyĩire ndeka iria njĩtĩkĩrĩkanie, hamwe nao Ali Collins Cheboi, Godfrey Rono, Gilbert Koboi mwena-inĩ wa arũme. Mwena wa Nyarari, Beatrice Chepngetich, Margaret Chelimo na Eunice Juma nĩo maingĩrĩte ikĩrĩka-inĩ rĩa finals. Mahenya maya magatirihwo mũthenya wa rũciũ, nao Kenya Prisons makorwo makĩambĩrĩria ũcaria wao mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.